Orere ithurano cia wamũrani wa ciama inyitĩte thing'amia itiganĩte, ciama igĩteng'erania na ihinda rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC. Igoti inene nĩrĩongereire ihinda rĩrĩ nginyagia tarĩki 1 mweri wa gatano. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Weldon Korir thutha wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Gaza Empowerment Network gũthitanga IEBC gĩkiuga nĩ yagararĩte gatiba. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ George Mirengo, ithurano ici ciagĩrĩirwo nĩ gũtabanio nginya tarĩki 7 mweri wa gatano kũringana na watho wa ithurano. Mirengo nĩongereire kuga ithurano cia wamũrani nĩ ciagĩrĩire gũtabanio na ũigĩrĩrĩku mũnene ta ũrĩa ũthingatagwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ mũgarũ na itua rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati. Some political parties requested for extension of the party primaries timelines. After deliberations, the Commission directs political parties to complete their nominations within the gazetted timelines. Kuongererwo kwa ihinda rĩrĩ gũkĩte thutha wa ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee gũthongoma na gatano ga kiumia kĩhĩtũku na gũcũngĩrĩra ithurano ici kũbangwo werũ.